Muthenya umwe thutha wa tharikiro ya wikinai bururi-ini, President Kenyatta ni uritie muingi ndukagwe mutego-ini wa itoi cia Al-Shabab na guikara na guoya. Akiriria muingi thutha wa tharikiro ino, President augite urumwe na kwaga guoya ni ikinya ria mbere ria kuonia itoi ici ati bururi wa Kenya ndukuhinyiririo. Multiple security efforts are underway to detect, deter, disrupt and defeat any terrorist operatives or groups. I assure every Kenyan and our foreign visitors that you are safe in Kenya. No ona bururi ukiigaga tharikiro ino na thutha, President augite thirikari yake ndikunoga gwethana na itoi ici na aria othe mamateithagiriria. We will seek out every person that was involved in the funding, planning and execution of this heinous act. We will pursue relentlessly wherever they will be until they are held to account. Umwe wa maundu maria itoi mabũrũri-inĩ matiganĩte mahũthagĩra kũhinyĩrĩria mũingĩ nĩ guoya ũũ atĩrĩria tharikiro teno yatabanio andũ nĩ metigagĩra gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao. Let us now go back to work without fear and continue with our task of building our nation. Uthuthuria igũrũ rĩa tharikiro ĩno nĩ wambĩkĩtwo nĩguo ciũria cia akenya cia kĩrĩa kĩrathire na mbere icokio na njĩra ĩkũmaiganĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.